maminister 13 na andiki akaru 45 a ministry itiganite ni amwe gicunji kia Kenya aria president Uhuru Kenyatta atigite thutha na wagaagu akiambiriria thabari ya thiku ithatu bururi-ini wa Afrika ya Muhuro. Bururi-ini ucio President arerigiriirwo gucemania na President Jacob Zuma uria werekeire gutiriha itena riake ria wathani. Mucemanio wao ni wa guthurima agreement mekiranire mwaka-ini wa 2016 na haria mitaratara ya gucikinyaniria ikinyite. Thutha ucio agacemania na munini wa president bururi-ini wa Afrika ya Muhuro Cyril Ramaphosa uria ukayukia wathani thutha wa Zuma atongoria kambuni tiganite na onjoria bururi-ini ucio. No na mucie mwihoko ati president ni akahingia wiguithanio na ciraniro cia mbere ya ithurano niguo rahumura ateti amwe kwa ihinda riri. Ciama iria ciokire hamwe kumba Jubilee na kunyita President Uhuru Kenyatta baruta PNU na Kenya na maendeleo chapchap ciena mwihoko wa kurirukia federa thirikari-ini ya Uhuru. No wa muthingi ni rwimbo ruria riu ruiyukitio ni mwena wa mungithaniro rwa kumuthingiriria ndagatige ruriri o ruothe nja ona angikorwo rutiarugamire nake. It matters not whether you got votes in Luo Nyanza or not. We want to see Luos in your cabinet. It matters not whether you got votes from Ukambani or not. Don't go and pick sycophants. Pick people who are respected. And we want Kenyans to come together. Thutha wa nyumba imwe ya mohoro kuga ati President Uhuru Kenyatta ena itanya ria gutharikira mwena wa mung'ethaniro kuihuria ithabu riake ria ndundu ya maminister, Senator wa tene wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale oigite ati we ti umwe wa andu acio, akiuga ati riboti icio no cia muhuhu. Maritwa mange makoretwo magiciriria ati mengoro-ini ya president ni magavana wa tene wa kaunti ya Nairobi Evans Kidero, mwandiki mukaru ministry-ini ya maundu ma nanja Monica Juma na munene wake Amina Mohamed. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.